Ugima wa Mwiri. Nehi dari akumenya na utauko makiria, uria tuwa gerire kurora mere itu. Yaitheka mudhikiriria, juma ya kiumi ya kituku, furuliwothe na theothe, neereshura na gia uria murimu wa mukigo, ugekinya kuhotomio, na furuliwa ya Kenya neuranyita nire na mafuruli maria magi, neguwa kutigirira murimu wa mukigo na wahotomio. Mudhenya wa umuthi, tafarira ine ya Ugima Mwega wa Mwiri, tukukuro tukirora uhoro wa mukigo. Notu tanakinya hauri, reketuigwe mawoni maa Kenya. Mudhuothe moraru murimusio, dagiri ukoro agethu utokanio, kana agote ganio na aduwalia getodo. Notu koro tutare infected, idhuothe notu affected, to no koro we utari na murimu usio no rege moro wa nyokwa kana rege moro wa nyokwa na guo kana mudo gukuhiririe ni moro wa rumuri musio ni ureke muigata uime musie kwanyuka na umuigate gwa kutodo atene moro wa runa wenduri tikihoto kuigwa atene kuigata mudo usio kana wabie kumutega atone moro wa rumuri musio ruhogerwa Ugima Mwega wa Mwiri ni rwabiririe VCT thibitari ni ciothe cia muige niguo andu magathie guthimwo murimu wa mukingo hihi weri wanahuthira utungata uyu ndanathie guthimwo na tirita rimwe kana mere tondu mundu ndathimagwo ni gukorwa ati kwina maundu wikite tondu wa mbere nitukwenda tumenye ati murimu uyu wa mukingo ndugwatanagio tu na njira ya kuonana kimwiri maybe no ukorwo ni wari handu hari na accident na taringitha kame yaku ikihutania na mundu wari na murimu ucio so guthie guthimwo VCT ona utakomete na mundu tikumaanisha ati urathi guthimwo tondu ni urona ta winaguo ruhogirwa Ugima Mwega wa Mwiri ni rwiriga guthundura dawa njeru iria itego pre exposure prophylaxis hihi we wani maku ni mariku mege maini na daweno. Pre-exposure prophylaxis neko rutawira mwega todo, neko gitira eko gitira. Na dranyu wane mwago kogu mwodo othe ogetu wate ya kome nyua ne todo wa mwago negeza ekeni na maodo make neko kuro wake heti ya to dranyu iliruo ne todo wa wage kenoke hau mashio ni mawani maa Kenya gado mugai wa wairimu tugithie na abere na kuigua mawani maa Kenya matiganete. Negeke no kuigua a Kenya ige ni mahotete kukuro makiyu kia ariamari na murimu oyu wa mukigo na jiraguhe WH cho kiria iratanyaga gukorwo na stigma free na nikugate gutirio na mudoro no mwe wina murimo uyu uri koragwo agithutukanio no ninge kahindi ni gaka twerekeire maburaini mathiguku na niguo yuthi ngime gukorwo magithie kundu gutiganite tondu kuringana na uthuthuria wa ihinda riri yuthi akuma miaka 15 oroginyagia miaka 38 nio marakoretwo makinyitwo ni murimo wa mukingo muno makiria kuringana na uthuthuria dagitari kife wino taro riko kuri aciari orondu mwe na mbe ujithi Leda kwa yaka mweke gaka, Julia Dwaito, please. Porutari ushia na shi mushina, niku koro mushie, niku koro mushie, mweri uyu, wode wa December, menya ate muri mushio ni muigi muno nandodo. Nishia na isho ni leda uthie, dashi, na mumetaga bash, nime kwenda uthi kushera nila, makazi nini marashera nila, shia na isho ni itika nena, uhoro wako onana ke mweri ke holela. Todo hideo me bashi yore, niku koro na dawa shia kurevia, na johi, na yoniranyu muno dawa cia kulevia na johi rigyo na mudu utanyuaga dawa icio ri athie bashi ri egwikirirwo ringi sota ine kana agekirwo maini ma macungwa akirio demenya agiracoka riu ningi kuona no nake kimwiri ona demenya ona ringi nitukorete andu mekuona na kimwiri agekwo gang rape ringi de kumenyaga daramenya ati ni arona no nake kimwiri tondu ni aheirwo dawa cia kulevia gishigo ine Centro reke tumurike kuo. Kuria gukoretwo gukirikana ati murimoyo ni utabite gukira mbere. Niki kirathie na mbere gicigo-ini gia Centro. Kiria kiratumakia Centro ni kuga ati murimo wa mukingo ni utiganite na andu aria agima ugathie gwiciana. Hagwa ciana cia cukuru, ciana cia ma college, ciana iria ci mecie, ciana iria irutaga tuwira, tuge airitu a wira na andu aria aria mekandaya na guku thi na aria me ma college na ma university. University students na doarea mena guku ma colleges maisha gine makanyito munone murimo wa mukingo Nituigwete maudu matiganete megie kuirigiriria kwa mukingo na ni momaya tigirira ati hindi ciothe urona na kimwiri ni wahuthira protection kana kuirigiriria ona ningi ni kaba ungihuthira mutheba kana njira ingiria twiragwo ya abstinence kana ya abstain kwaga kuona na kimwiri kaimana na ngikorwo ni muhikanitie ona kana we muhiku uikare uri mwihokeku kuri mwendwa waku undu ucio ngi ni gutigirira angikorwo ni wamenya wina murimo wa mukingo tigirira ndunetikira kugwatia mundu uri ungi utari na murimo uyu wa mukingo
mũkingo. No hari njĩra ĩngĩ kũrĩ aciari arĩa matanaheirwo na ciana, ĩndĩ ona gũtuĩka no makorwo na marĩ na mũrimũ ũyũ wa mũkingo. Nĩ wega thiũgĩre mwana thibitarĩ-inĩ na ũtigĩrĩre atĩ mwana ũyũ nĩ arorwo ũndũ angĩhota nginya gũkorwo akĩonga na akorwo atĩ ndegũkorwo na germs ici cia HIV ona kana mũrimũ wa AIDS. Macio no mataro manini. No ningĩ he bata niĩ nawe twĩyumĩrĩre na nĩgetha ũthimwo wĩmenye. Warĩkia kwĩmenya rĩ, nĩ makinya marĩkũ ũkuoya nĩ gũtigĩrĩra atĩ angĩkorwo wĩ negative ũgũthiĩ na mbere gũikara mũtũrĩre mwega wa kwĩmenyerera. Angĩkorwo wĩ positive ũratarwo ũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na nĩgetha wambĩrĩrie motaro oro ũndũ ũmwe na kũrigitwo ũkĩhũthĩra ndawa iria metaga cia ARVs. Gĩkeno nĩ atĩ kuma kũrĩ thirikari ũhoro ũyũ ũkoretwo kana ũtungata ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio hatarĩ marĩhi. Na ũũ tũgacokeria thirikari guoko oro ũndũ ũmwe na ngatho na tũgĩtanya atĩ no megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ wa mũkingo nĩ wahũahũa oro ta ũrĩa ũthuthuria ũthiĩte na mbere na kuonania. Thiĩ ũthimwo na niĩ thimwo, twĩmenye, tũikare tũrĩ andũ matarĩ na mũrimũ wa mũkingo. Na angĩkorwo wĩ naguo ndũgatambie, na angĩkorwo nĩ ũraikara na mũndũ wĩ hakuhĩ naguo ndũkamũthutũkanie, nĩ amu ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Muturi, tũgĩe na gĩathĩ kiumia gĩũkĩte. Ugima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtuberie na ũikare wega.